thengiũ muno Wanjiru wa Mohoro ni gukorwo kinjitikiria na ni ngoro ngikarira giti giki niguo thie na mbere na kumenyithia mwiroreri uria Wonjoria watinda ukigarira nie njitikaga WAMBUI wa GAKIBE. Na tukimurika maria tukuhariririe ni ati maita maingi muthenya wa Valentine ni ukunguyagirwo kuria wendia wa mahua kandi o hamwe na ndori ugacagira makiria no riu endia aindo ici ni maugite ati muthenya uyu ndunakorwo ukihimbirio ni andu aingi ta hau kabere undu uria ucungiriirie biacara eno gukorwo igithie thi ikiringithanio na miaka mihituku. Wanjiru wa Ngata no horo makiria. Ari ni tariki 14 mweri wa keri muthenya uria endwa magiaga na kamweke ga gukungũira wendo wao muthenya uria oikaine ta Valentine ni tugeire na kamweke ga kugena mucii wa Nairobi City Market na twamurika uria Wonjoria muthenya uyu ugutarie kuringana na onjoria amwe ni maugite biacara ti njuru ona gwata kahua kao gatineruha uria mekwirigireire gukiringithanio na miaka ya na hau kabere muthita wa umuthi. Jitagwa Ithaka Dismas na gukuni City Market niko turarutira wira na nitukenete ni mutondo wa muthenya wa umuthi. Katuge wira witu ni mwega muthenya wa umuthi no tugicompare na wa last year kwari kwega gukira riu tuna maruta magathio magithuka tutiramya niki biashara umuthi at least ni njega ta hindi no egi no korwo gwina thina wa mahua lakini no turaking'ang'ana. Oho onjoria aya ni maugite no mateuganite na mihinga mingi woka ni guthukanga kwa mahua no makauga mwonjoria o wothe ni agireirwo ni guthima biacara yake niguo gwithemana na mahia maria matunganaga namo. Mathina maria turagerera ritari umuthi ni tukwagita mahua rucini na ni tundaga kuona mahua maingi ni tura expect andu aingi muno moke matugurire ni tondu twendagia ritari mwaka ni ndu ritari mwaka na riu tukaucokera hindi yengi mwaka wathira tungireha mahua maya mage guthira ikoragwo ari hathara kuri ithui nigu tuteyaga tumaragia njira $1 na tukaiga riu ucio ri kioria ni kiorire tukauga atiriri no ini hindi ya gute ni hinya muno katuga gute ni hinya muno ni tondu mundu akutawira wake ri ni ethimaga akamenya ndikugura maingi ngugura tunini turia ngwendia ona kaba tutungigagira rucio ona gukiri uguo aria mataukitwo ni muthi uyu na njira ya wendo ni manyitite itemi gututariria ati endwa ni magirire kuonania wendo na gwetha kihonia kia ngucanio cia kimucii. Njitagwo Haman Maina muikari wa Nairobi na umuthi muthenya wa Valentine ni muthenya wa wendo na andu ni magirire kwendana na mahua monagiriria wendo ni kionereria kia wendo na ugurire mwendo waku mahua kana ugurirwo mahua ni uiguaga wega na ni uiguaga wi mwende. Niye ni ngwenda kwendithiria mwendo wako Valentine njega na kana gakwa kamwe getagwo Terik Maina o haria mari ndimere ni ndimendete muno na magia na Valentine njega. Ningi tondu wendo ucokagia murio gitina no twaranirie na cũcũ umwe na uria ni wa Gathesha na uria uyukitie muthi uyu na njira nene kumana na matonyo make guku agitutariria he bata kuhimbiria wendo mahinda-ini mothe ona gutari muthi wa Valentine na thutha ucio atuhimbiria na wendo hari gutuonia uria biacara yake irathie na mbere. Itagwo Mire wa Magu wa Gathesha na gwitu ni banana na guku ndokire 1978. Valentine ni muthi ukungũagirwo na njira itiganite ni endwa guku makiheana tumahua na indo itiganite nao endia a mahua na indo ingi nyingi cia kuonania wendo makauga kahua kao ni keru guku makionania ona gekeru mwaka uyu ti keru ta miaka iyo ingi uria gukoragwo gutarie. Ngiribotera Gikuyu TV riakwa ni Wanjiru wa Ngata. Na ngehoka muthenya nduri uragitiri handu ni maguthi na mbere na kugura mahua macio ingigakinyiria thaa thita cio tuko umuthi. Na ndeto ingĩ nĩ atĩ kambuni iria igweta muno ya uthondeki wa ndege ya Airbus ni ikorirwo igikira gaturumo uthondeki wa ndege muthemba wa A380 Super Jumbo umuthi. Ũũ nĩ thutha wa kambuni ĩno ukorwo ikiheana mukana gutiriha uthondeki wa ndege ici mwaka muthiru. Wanja wa Mohoro no Mohoro ũyũ na njĩra nyandanduku. Kambuni eno ni yugite ni gwikira gaturumo wendia wa ndege iria itigarite ungigakinyeria mwaka wa 2021 thutha wa gukorwo ikiheana utungata uyu kwa miaka
16. Ona kũrĩ ũguo, gĩkundi gĩkĩ kĩa Emirates nĩ gĩgũthiĩ na mbere na ũkũria wa ndege njerũ iria cithondekagwo nĩ Airbus, kũrĩa Aircraft ĩigithĩtie ndege 40 mũthemba wa A330-900 o hamwe na ndege 30 mũthemba wa A350-900. Ngiribotira Gĩkũyũ TV biacara, njĩtagwo Wanja wa Mũru. Nĩ thengio mũno Wanja wa Mũru nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na rĩu nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya ũrĩa mwĩroreri ũrĩa ciringi yatinda ĩgĩcenjanio na ĩngĩ. Na hau niho niĩ WAMBUI wa GAKIBE ngũkorwo ngĩkĩrĩra gaturumo mohoro maitũ ma wonjoria, na nĩ ngũkorwo ngĩcokia mwaro mwena ũrĩa ũngĩ tũthiĩ na mbere na gũtereba ikereka rĩu rĩngĩ rĩa mohoro.